Mũrata wa Ngai TV. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Ageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Ageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesũ witũ kũnguĩra mũtharaba-inĩ na kũmenya nĩ mũrũ wa Ngai na gũtaũkwo nĩ ma kiugo gĩake ũrĩa kiugaga aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, ũguo nĩguo kũrĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atwĩhokagĩra kũgomana niĩ nawe, nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, tũgoce Ngai hamwe na twĩhokere mahinda maya, mathaa maya, twĩhokere Ngai witũ, na nĩgetha wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. O kũrĩ ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri witũ twendete mũno, Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungati wa Ngai. Ngai kũrĩ ũrĩa akũharĩrĩirie, ona niĩ kũrĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akũhotanĩire, ona niĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai witũ ahotanĩire. Niĩ nĩ hotanĩirwo gĩkuũ, nĩ hotanĩirwo mogwati, nĩ hotanĩirwo mĩrimũ-inĩ, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, na nĩ tũthomangĩte laini cigana ũna, na nĩ ngwendaga tũcokere hanini laini ya 7, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha ũgerie kũnyita harĩa twatigĩrĩire, na nĩgetha mũndũ o wothe akorwo akĩririkana na akĩmenya, na nĩgetha tũtwarane hamwe hatarĩ mũndũ ũkũũrĩrwo nĩ ũhoro na kana mũndũ ũgwetherera ũhoro. Na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, gũkũ thĩ ĩno ĩihũrĩte ũgwati, no kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũtheri, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũhoti, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya. Maũndũ marĩa maharĩrĩirio nĩ Saitani na andũ ake maraharĩrĩrio nĩgetha mang'aũranie ũthamaki wa Ngai, no ũthamaki wa Ngai ndũngĩng'aũka nĩ wĩhandĩte, ũthamaki wa Ngai ndũngĩthira, ũthamaki wa Ngai ndũtoragio nĩ mbara cia ndamathia, ũthamaki wa Ngai ndũtoragio nĩ mbara cia nyamũ ya thĩ, na nĩyo nyoka na nĩyo mũcukani. Ũthamaki wa thĩ ndũtoragio nĩ maroho ma kuma kũrĩa kusimu. Ũguo nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ũmenye ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ ũthamaki ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũmenyo wa gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake kahora o kahora, tũgwatĩirie mũno na twĩrutĩire mũno na twĩnyihĩtie mũno, na tũkamenya ti hinya witũ nĩ hinya wa Ngai. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wanyu, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩnyihia kwanyu, na mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga wenda gũtuĩka mũnene, wĩnyihie wathĩke na ũtungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo kĩa Ngai witũ nĩ muoyo wa tene na tene. Ngai witũ nĩ aguũrĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno na njĩra ya iroto, na njĩra ya cioneki, na Ngai akaguũria maũndũ marĩa mathugundĩtwo, marĩa marathugundĩrwo nduma-inĩ, marĩa marathugundĩrwo hitho-inĩ, mĩcemanio kũrĩa ĩracemanio, kũrĩa kũraikarwo thĩ. No ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩ Ngai na ndarĩ ũndũ ahithaga mũndũ wake ndundu. Maũndũ mangĩ Ngai nĩ aragia ũkona korwo ũndũ ũcio mũndũ no one ta ũrarĩ mũcemanio-inĩ ũcio, mũndũ no ecirie ta ũrarĩ wabici-inĩ icio,
mundu no one ta urari mukawa-ini ucio uraciragirwo, festry-ini iraciragirwo, nyumba ya mundu kuu kuraciragirwo, na andu no mahurane mitwe muno. No ngakenio ni Ngai tondu aceraga tene na agakinya tene. Rekei tweherie roho wa mwitio na roho wa kwigutha githuri, tondu Ngai witu ndarabatara kwenyurirwo ngoro ici citu. Ngai arabatara ngoro yothe, na Ngai witu ni Ngai. Maandiko maroiga thiini wa Jeremia 31 kamuraini ka 7 atiriri, ni undu Jehova ekuga uu, kũngũĩrai Jakubu, mumuinire mukenete, ona mukũngũĩre munene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mugikũngũyagia mukiugaga atĩrĩ, Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩekũndeithagia na njĩra nditũ mũno, na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩaguũragia maũndũ marĩa mahithe, na Ngai nĩonanagia maũndũ marĩa mathugundĩtwo. Na ndũkonanie ũndũ mũritũ to gĩthugundĩrwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũkũĩ, your brother-in-law, your real brother, your sister-in-law, your family members. Kana ũgĩthugundĩrwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũrĩa wĩtuaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na tiwe. Tondũ acio nĩo maihũrĩtie ndeto kanua, nĩo maihũrĩtie ũrũrũ wa ngoro, nĩo maihũrĩtie maũndũ maingĩ moru. No Ngai aratwarĩria na mũgambo mũnene agatwĩra tũhunjanĩrie na tũhunjĩrie matigari ma wĩra wa Ngai. Atĩ hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte Isiraeli. We nĩwe ũtigarĩte, nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai wĩ matigari ma Isiraeli. We nĩwe ũtigarĩte na nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai wĩ matigari ma Isiraeli. Na rũcinĩ rũrũ nĩngwenda gũkwĩra Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai witũ nĩatũhotanĩire, Ngai witũ nĩatũririkanĩte. Tigana na andũ arĩa marathugundĩra Jehova ũru. Nĩ gũtunyũkithio megũtunyũkithio ciana ciao, nĩ gũtunyũkithio megũtunyũkithio ũhinganda wao, na ũrigithathi wao nĩ gũtunyũkithio megũtunyũkithio. Na ica rĩtarĩ kũraihu Ngai witũ nĩekwĩonania ta Ngai, hinya wa Ngai witũ nĩũkuonekana, na ũtorania wa Ngai witũ nĩũkuonekana. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũhunjanĩrie, ũtekwenda kũmenya kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate, ũtekwenda kũmenya kĩrĩa gĩthugundĩtwo, ũhunjie tu. We ũthiĩ na mbere tu na kwaria kiugo kĩa Ngai, ũthiĩ tu na mbere na kwaria mũgambo wa Ngai, ũthiĩ tu na mbere na kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo, warĩrie nginya matigari ma Isiraeli, ũmere ũhoro wa ũhonokio wa Ngai. Na arĩa mohetwo cioho-inĩ cia ndaimono, warie kuohorwo igũrũ rĩao, nĩ tondũ nĩ itigari rĩa Ngai nĩguo ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwanake ũcio waku ũrona arokĩra akanyua rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, menya tondũ we wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na we nĩwe matigari ma wĩra wa Ngai, we nĩwe matigari ma wĩra wa Jehova, menya onake nĩ matigari ma Jehova. Mũirĩtu ũcio waku ũrakũgia na ndawa cia kũrebia, ũcio ũrakũgia na waganu wa mĩthemba yothe, ndũkae kũmakio nĩwe. We githĩ ndũrĩ kĩgongona-inĩ, ũcio nĩ Mũisiraeli na nĩ matigari ma Isiraeli na nĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, na nĩ njũĩ ciana citũ no ikorwo itarĩ njega. Ciana citũ no ikorwo mawaganu-inĩ, no ikorwo maũndũ-inĩ matiganĩte, no ndĩrenda kũ-declare rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, o kũrĩa marĩ ona makomete mĩtaro, o kũrĩa marĩ ona marĩ nyũmba-inĩ cia ũmaraya na ũtharia, ciana citũ nĩ cio thamaki wa Jesu Kristo. Saitani ũigue wende kana ndwende, ciana citũ nĩ matigari ma wĩra wa Ngai, nĩ matigari ma wĩra wa Jehova, na nĩ matigari ma ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai.
Mwathani arogocwo. Niundu Jehova ekuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, ona mũkũngũĩra mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, no menye we nĩwe matigari ma Isiraeli, we nĩwe ũtigarĩte. Koguo ũrĩ wĩra-inĩ, koguo ũraruta wĩra, tiga gũtangĩka nĩ anene aku, ũguo maragũthiĩra, ũguo marakũhatĩrĩria, ũguo marenda ũbutwo wĩra. We wĩ matigari ma wĩra wa Ngai, wĩ matigari ma Isiraeli, na ũrerwo mahunjĩrie, tondũ we ndwĩhokete wĩra ũcio, wĩhokete Ngai. We ndwĩhokete biacara icio, wĩhokete Ngai. Tondũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa kĩĩrĩgĩrĩro gĩake kĩrĩ o harĩ Jehova, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũririkane hamwe na rũciaro rwaku, na rũciaro rwaku rũtikũiywo nĩ ndamathia, mũciĩ waku ndũkũiywo nĩ ndamathia, ũtũũro waku ndũkũiywo nĩ ndamathia, tondũ ihinda rĩrĩ ndamathia ĩrũrĩte kũrũra, ĩkĩenda kũng'aũrania maciaro ma mũndũ wanja, ĩkĩenda kũng'aũrania maciaro ma mũtumia, ĩkĩenda kũhuria na kũmeria rũciaro ruothingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Wethukia mwĩrĩ waku, waigua wĩna ũhotanĩirwo nĩ Ngai, uga Jesu nĩ Mwathani. Ndũkarore kũbutwo wĩra, ndũkarore kwaga wĩra, rora hinya wa mwĩrĩ ũrĩa Ngai akũhete wa kũhota gũthoma kiugo gĩake na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ũtũũro waku tiga kuona ta wainamanire, ndũinamanĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũtũũro waku nĩ ũrũgamĩte, tondũ ũigĩtwo hau wĩ ibuku rĩa Jehova, ũigĩtwo hau wĩ ibuku rĩa Ngai, nĩgetha andũ mathomage nawe, na andũ merutage nawe, na andũ managĩrĩre makoiga ngoga ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ igũrũ rĩaku, uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ igũrũ rĩaku, nawe ũkahota kũruta ũira na ũkambararia Ngai mũno, nĩ tondũ ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai, na ũrĩa ũtugi wa Ngai witũ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa maũira, na tũrĩtwaranagia na ũira wa tũnua twitũ. Ira rĩrĩ ona mũronaga ngĩingĩra kĩgongona-inĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ, ndĩratindĩte nditwo nĩ nda ta mũndũ ũgũkua ndagĩka ĩyo ĩngĩ, na nĩ ũndũ wĩ ũira waguo, na nĩ gwĩtana ndĩretanire, nĩ ndereba ndĩretire anjiyĩre kũrĩa ndĩrarĩ gathanjĩ, na no ndĩraragia na andũ, na andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mokaga mũno ũmahoere ũmahoere ũmahoere. Andũ othe marahũraga thimũ, ihoera ndĩ mũrwaru, na ngahoya na ndũngĩmenya, no ndĩrarĩtwo nĩ nda, ndirahotaga kũrũgama, ndirahotaga gũkoma, ndĩrahanaga ũguo. Wahihinya mwena ũyũ ndeturire, wahihinya mwena ũyũ ndeturire, ngarigwo kana nĩ acid kana nĩ ndũ. Ũhoro ũcio ũraritũha mũno, na mahinda marĩa ũhoro ũcio ũraritũhire nĩ hararĩ na mũthuri mũrata wakwa tũraragia nake, ũrokĩte kũndora, ũgwĩtwo Mathu Survey. Ndĩramwĩra Mathu, niĩ ndĩirwo nĩ nda, ona ngari ndingĩhota gũtwarithia, na ndirĩ ndaigua ũguo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na ndĩraikara mathaa maingĩ mũno, thiginĩte mũno, ndwarĩte mũno. Ndona rĩu ta ndĩ matukũ-inĩ ma Johana, nĩ hĩndĩ Mwathani ũkũnjugĩra ũhoro. Ihinda rĩrĩa ndĩretanire nĩgetha ngĩrwo, na ndĩradicaidi gũthiĩ thibitarĩ, na ũngĩona niĩ ngĩdicaidi gũthiĩ thibitarĩ nĩ ngoragwo ng'ang'anĩte biũ. Mathu nĩ harĩ tũtawa aranjĩrire, tũtawa tũtũ ndarutĩte USA, na nĩ tũninaga gas kana acid, na tondũ rũiga nĩ haha ũguo, ta tũmerie. Niĩ ndĩrakĩmeria tũtawa, no kaĩ ndewe rakĩigua tũtawa. Mwathani arogocwo. Niĩ Rubeni witũ aragĩũka, arangĩra, tũragerera thibitarĩ harĩa St. Benedicta. Tareke ngwĩre, ndũkanahũthie ũndũ wa Ngai. O mathaa marĩa twakinya, nderatiga na ĩratiga gũtura, ndĩrarigwo ndoka gwĩka atĩa gũkũ. Haroimũrũrũka gĩkundi gĩa atumia, maranjĩra nĩ weka wega nĩ gũka gũtuona, kawĩrirwo twĩ gũkũ.
nĩ tũkũhũrĩte thimũ na twakwandĩkĩra twakwĩra mami witũ nĩ mũrwaru nĩ andĩnyitwo gũkũ rĩu tũkwendaga ũtũhoere. Yani Ngai akũhũthĩra ũguo nginya gũka kuona our mom. Rĩu aya maroiga atĩ nĩ tũthiĩ ũkahoere mami witũ. Ndathi kũhoera mami wao na nĩ mami itoĩ. Nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono thũku nĩ tũthiĩ ũmũhoere. Ndĩrahoera arwaru thibitarĩ ĩyo ta 5 no uma mũrwaru. Haroka mũndũ ũngĩ mũthuri mwanake aranjĩra Bishop Ngai akũrathime. You mean woka kuona my dad? Ona we nĩũramenyire my dad ye gũkũ? Ndũngĩmwĩra sa ndũraga mũndũ ngoro nĩwe ngũkaga kuona ahana atĩa na ndiĩ kũndũ mũrwaru. Ndarĩ na uru nĩ tũthiĩ nyambe ngũtware mũgathiĩ kona dadi hau mũgakĩhoya. No rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ Mwathani ũyũ dadi ona itakĩmũĩ. Uyu dadi ona itakĩrĩ ndamuona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro ũrarĩ mũritũ mũno ari na ithe witũ. Wa gatatũ tũratũnganire nake akĩrĩra. Aragia mũndũ wa Ngai nĩ woka. Woka kuona my sister. Rũrũ ruma rũgano rũrĩkũ. Na ndĩramahoyagĩra othe ngĩmoimagaragia ngari-inĩ. Rĩu na Rubeni ararigagwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ kaya henirie nĩ kũrwara mũrwaru o ndĩmũgĩire tu. Ũhoro ũyũ reke ndĩmwĩre ũkoragwo hithĩtwo na nĩ mũhithe reke ndĩmwĩre. Ndagĩka-inĩ ĩyo ndĩracoka mũirĩtu ũcio mwanake ũcio aroka na njĩra nĩ weka wega mũno. Ngai akũrathime. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda ũhoere nĩ twaheo rũtha na ndathiĩ na gũkũ nja kũhũrĩra arata akwa thimũ manengere 5,000 andũ aya moime thibitarĩ. Ndĩramũria atĩ 5,000 na nĩ njũĩ Bishop si wega kũhoya mũtungatĩri no ũngĩkorwo wĩna 100 tũikĩrĩrie ngiumĩra ũguo ngũthiĩ ũguo thiũrũrũke ũguo hũrĩre arata tondũ ndikwenda andũ aya makome gũkũ. Ndikwenda mũndũ ũyũ witũ akome gũkũ thibitarĩ. Ndikwenda kũmũgweta rĩtwa. Ndĩramwĩra ici 5,000 kũnena 5,000 rĩ niĩ ndĩroima thibitarĩ ona ndinona ndagĩtarĩ. Ndatigire ndagĩtarĩ anjetereire raini-inĩ tondũ ũnyitũkagio nĩ maũndũ mamwe nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Ũrwaraga na ũikagio rebo-inĩ ĩmwe nĩgetha ũmenye andũ maruo marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Ũndũ ũcio nĩ ũndutĩte ũhoro mũnene mũno ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ ngĩranyonire ira wĩcirie ona nĩ ngũingĩra show hwaĩ-inĩ ndũngĩretĩkirio ngĩrũgire mũndũ ũcio nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona njĩra cia Ngai cia kũruta wĩra tũtirĩ hĩndĩ tũrĩcitaũkwo no wĩ thĩinĩ wa roho nĩ ũrĩcitaũkagwo na nĩ ũrĩcimenyaga. Ũtũmĩtwo kũndũ na nĩ ũrang'athia. Ngai akarehe kĩũndũ gĩa gũtũma ũkinye kuo na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Mwathani arogocwo. Ũguo njĩra cia kũhunjia nĩ Ngai ũkũhingũra na tũkũhunjia kũrĩ thĩna kana kũrĩ gĩkeno. Tũkũhunjia kũrĩ ruo ona kana kũrĩ maithori. Niĩ ndiretĩkagia nĩ ngũrara. Ndeno ndĩrahinya ũguo. Kũhihia ndirahota. Ndwarire ndirahota kuuga ũndũ. Ndirahota kwĩgarũra. No ona ngĩhunjia Jambo Radio ndĩrahunjirie ndũgamĩte njikarĩte na andũ ũguo na thĩinĩ. Nyitĩrĩire ndogu na ndirenda kũruta thauti ya mũndũ mũtorie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahunjirie na thĩna mũingĩ mũno na ndĩrahunjirie na ruo rũnene mũno. No ngera Ngai nĩ thengio tondũ ndĩreĩrire atĩ ũngĩona ngĩhunjia na kĩhunjio gĩgathira itahonete rĩ anga mũrimũ ũyũ nĩ serious. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wakwa ingĩingĩra kĩgongona-inĩ mbara ciothe nĩ arũaga. Mwathani arogocwo. Ndona ona Ngai ehono ndarona taraigua kana tandĩraturwo. Bwana asifiwe sana. No kũrĩ ũrĩa Ngai arabangĩte igũrũ rĩa thibitarĩ ĩyo. Kũrĩ ũrĩa Ngai araharĩrĩirie igũrũ rĩa andũ acio. Acio nĩo mararĩ arwaru tini. Acio nĩo marabataraga kũrĩhĩrwo mbirũ tini. Mwathani arogocwo. Rekei tũikare wega-inĩ wa Ngai tuhunjie na njĩra ĩrĩa Ngai ekwenda tuhunjie nayo.
tutire kihunjio tukubanga rekei kibangwo ni Roho Mutheru no ni tukuhunjia thino yothe ithu no kwihariria tukwihariria no gutua matua mega Mwathani ni twetikira utuhuthire ta kindu giaku kia wira ni twetikira ututongorie ta kindu giaku kia wira ni twetikira kuhuthika niwe Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndiramakire no ngiuma thibitari ndoimire thekete muno ndirera Ngai ni ndagutaukwo ndungi ni ndagutaukwo na njira ingi na ni watuma ngie na hinya wira-ini waku uguo ri ona gikuo kiria kingihariririo Ngai ni thengio ni tondu ni uguragia uru uri ungihariririo ni thengio ni tondu ni uguragia na andu aingi monaga kimurimu ta kiu makoiga ni ataki ya daimono to nginya ikorwo ni ataki ya daimono no Ngai ni aurehage nigethe gocithie ngwiciria ni ndirakomete handu na ngarelax handu ari na rithe witu ni hinda ria kuhunjia turi matigari ma wira wa Ngai na njira ria Ngai ekwigocithia nayo rekei egocithie nayo na nikio Paulo oigire ndimuhoyagira ngwataniro eture ndimuhoyagira wendo wa Ngai uture wendo wa Ngai ungigia thiini witu gutiri undu tutegwika thiini wa thino ya Ngai gutiri wira tutekuruta thiini wa thino ya Ngai na hindi ni ndirageithio ni andu aingi akibishop ona ni ukire thibitari Mwathani arogocwo akibishop Mwathani arogocwo akibishop Mwathani arogocwo ndigwiciria he mundu ari thibitari ni utanamenya ndirari ku Mwathani arogocwo no utumitwo kuo nigetha uhunjie utumitwo kuo nigetha wohorane utumitwo kuo nigetha warie mugambo wa Ngai utumitwo kuo nigetha hinya wa Ngai wonekane no utumirwo na njira iriku gutiramakania gataru karia gegukua gakuringie murimo uria ukinyie ndumiriri akorwo ni gataru ga kurio ni nda niko kuingira akorwo ni gataru ga kuganda maguru ugathie thibitari gagagukinyia ku ukona andu angi agandu maguru tawe no magakwira ni woka gutua na tuhoere tondu Ngai he gataru karia gutukua nako nigetha tumagarie ngumo ya Jesu Kristo ndiracokire gutaukwo ti ngari ici tuthiaga nacio Mwathani arogocwo ti ndege ici tumbukaga nacio ni hinya no hoti wa Ngai ni hinya no nene wa Ngai ukuhuthika njiro yothe iria Ngai ekuona ni yagirire Ngai witu ni mwihokeku muno no ndu ucio rathomithia ngoro yakwa kuiganira ona riria ndi ruo-ini Ngai uyu akoragwo ari o Ngai ona riria ndi hatikaini Ngai uyu akoragwo ari o Ngai Bwana asifiwe sana ona riria ndi mwaki-ini Ngai uyu akoragwo ari o Ngai Bwana asifiwe sana na turari na kihunjio kiega muno kia weru thiini wa Jambo Radio na ukaigua gatari urehunjiria uguo ri uremi witu wakwaga kunyitirira wira wa Ngai uri otari wakwaga kuruta wira wa Ngai uri otari ni ugutugereria maruo-ini na ni ugutugereria mathina-ini Mwathani arotuiguirira tha Ngai witu arotuhotanira Bwana asifiwe sana uguo nibio hetwo ihinda na nibio hetwo kanya na kamweke ga gukinyia ndumiriri ya Ngai ndiramenyire gataru gaka gaku no karware uthii ugethe makanika no githi gwetha makanika ugakoraga hau niho wanyitukirio Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha rekei twarahuke ari na rithe witu rekei tukire ni tondu wa wira uria twitiirwo kiumbe na tutikwenda kwaga kuruta wira uyu na njira iria yagirire nigetha tutikae kugerera ruo-ini miaki-ini tukinyie na hinya rekei tukinyie ni tondu wa kwamurwo na ni tondu wa kwenda kwa ngoro citu tukone kwirutira twirutire no ti kubocwo turabocwo tondu kubocwo ni guikirio kimurimu ta kiu ukabocwo gerera kundu toima wa kugerera ukabocwo ingire kundu toima wa kuingira ukagerera ruo-ini rwa ndagika nginya no karigagwo kana hihi ni kiria ni undu wa kawaida Mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni murithi arorithia mioyo itu maundu-ini mothe twi thiini wa raini ya kanana maandiko makoiga atiriri
atiriri nikurehe ngamarehithie nikurehe ngamarehithia ndimarute bururi wa gathigathini ndimacokererie ndimarutite ituri-ini cia thi iria iri kuraya muno nao magakorwo marehanite na atumumu ao na ithua ona atumia aria me mahu ona aria me kurumwo moke mekirinde kiingi muno gicoke guku thi. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha ati nikurehe makarehithio andu marutitwo ituri ciothe cia thi marutitwo gathigathini na Ngai uyu akoiga amacokererie amarutite ituri-ini cia thi iria iri kuraya muno. Andu nimekuthie ngongo na ngongo andu nimekuma ngongo na ngongo ni tondu wa kiugo kia Ngai na ni tondu wa uthamaki wa Ngai na andu aya ithua ona atumumu na atumia aria mari mahu ona aria me kurumwo moke mekirinde kiingi muno gicoke guku na andu nimegucokerera Ngai ari na rithe witu andu nimekuingira uthamaki-ini wa Ngai ona aria tuteciragia ta mangigoca Jesu Kristo Ngai uyu ni ekumahonokia aria tuonaga maria mena Kristo ni akuire mutharabaini Ngai ni ekumagarura na mekire hinya na andu nimekuma ituri-ini ciothe cia thi aria marathua aria matarona atumia aria mari mahu ona aria mekurumwo moke kirindi-ini nigetha megwatire hinya wa Ngai moke kirindi-ini nigetha megwatire uhonokio wa Ngai moke kirindi-ini nigetha megwatire ngumo ya Jesu Kristo. Hinya wa Ngai witu uroge iguru riakwa nie utorania wa Ngai witu uroge iguru riakwa nie hinya wa Ngai witu uroge iguru riaku no utorania wa Ngai witu uroge iguru riaku nigetha kirindi giothe gia thi kigerere moko-ini maku rurimi-ini nigetha ukiaririe kiigue uhoro wa Ngai no kiaririe kiigue uria Ngai witu arenda na moko maku wa mambararia ithua ici na cionje ici ona itumumu ici ciambararirio moko ikamukira hinya no honio wa Ngai na riu cia mafeki ni iguthira na unjigue na uthikiririe wega. Ngai ni anogetio ni cia mafeki Ngai ni anogetio ni andu gwitua ni mahonio na ti ahonie Ngai ni anogetio ni ahunjia gutua ni mahonania na matirahonania kuri njira iria Ngai ekugerera na ni mukumiona ni mukumitaukwo tondu ni njira yonetwo ni mundu gwitwo Isaia njira njarie muno thaka muno ya gitwari ariu na ari ithe witu ihinda ni ikinyu cionje iria moi ni cionje ciambiririe gukira cietware itumumu iria moi tondu iria ihonagio tutio-ini iriku ni kureherwo turehagirwo itumumu iria ikuhonio ihonio itumumu iria moi na iria muturite moi rugano rwao atui waciarirwo guo ni nyina na ithe egitumumu na ni arikitie kuona uyu aciaritwo guo ni nyina na ithe ekionje na ni arikitie gwitwara. Ngai witu ni agarurite utungata wake na Ngai witu ni awikirite hinya muno kuri andu aria meiguite na aria memenyete na ihinda riu ritiethie haraya ihinda riu ritiethie kuraya tondu Ngai witu ni akinyaniirio undu ucio. Ngai arotheria moko maya makwa Ngai arotheria rurimi rwakwa Ngai arotheria mwiri uyu wakwa tondu ni ihinda ria ithua gwitwara na ti fake. Mwathani arogocwo na unjire kana ni kuri kionje uri wona kihonetio uwi Ngai witu ni atuteithie tutige gutwara andu agima kanitha-ini tukoiga ni cionje nigetha matuike ni mahonio ni tondu wa gukorwo we wi cloud pura ubataragio ni kirindi ndubataragio ni kiugo kia Ngai. Ngai ni ekureka hinya wake wonekane tondu Ngai ndari econora Ngai ndari eagia gitio Ngai uyu ni Ngai ni ekureka we ukorwo na uira ati kionje giki ni kiahona na twathomaga nakio twaikaraga giti-ini kimwe nakio ni ndikio ni gia itura riakwa na nikio ya miti yakio kiarugama nakio iga Jesu ni mwathani. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai uyu ni ari hinya na Ngai uyu ni ari uhoti ndekubikwo ringi na hagikinya haha Ngai egukorwo aninanite Ngai egukorwo araganite kuri andu aria matekuigua kuri andu aria matekugaruruka na kuri andu aria matekurugama wega kiugo-ini kia Ngai.
ihinda nĩ ikinyu ũhoro ũyũ hunjanĩrio thĩ yothe, ihinda nĩ ikinyu ũhoro ũyũ kinyĩrĩre nginya na andũ arĩa maituri-inĩ ciothe cia thĩ na maigue hinya na mũgambo wa Ngai. Ithua nĩ igwĩtwara na ti ithua cia kwĩonji, ti ithua cia gwĩthuithia. Cionje nĩ igwĩtwara na ti cionje cia gwĩtua. Mwathani arogocwo. Itumumu nĩ ikuona ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ igũrũ rĩrĩ nĩ rĩharĩrĩirie wĩra warĩo, igũrũ rĩrĩ nĩ rĩrekereirie wĩra warĩo, na igũrũ rĩrĩ nĩ rĩarĩtie na rĩga confirm atĩ wĩra ũyũ wothe nĩwe Ngai ũgũkorwo akĩruta, na Ngai nĩ kũhũthĩra moko ma andũ arĩa megũikara meiguĩte, rũrĩmĩ rwa andũ arĩa megũikara meiguĩte. Ũhonani ũndũ ndũkũrekererio gwĩ gĩthirie wiki, ndũkũrekererio kwĩ mũndũ ũyũ we wiki, kũrĩ ũyũ kana ũyũ ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ, ũkũrekererio kũrĩ kanitha ũrĩa ũrũgamĩte, kũrĩ kanitha ũrĩa wĩiguĩte, ti kanitha ũrĩa wĩtukanĩtie, nĩ kanitha ũrũgamĩte no kaigua mũgambo wa Ngai. Ũguo ihinda rĩa kũhunjanĩria nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kwĩrana nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kwaranĩria nĩ rĩrĩ, na ihinda rĩa gũthagathagwo nĩ rĩrĩ. Jesu Kristo nĩ aikarire na arutwo ake keheri-inĩ, akamarutaga akamathomithagia hitho cia ũthamaki wa igũrũ, na nĩ mathiaga kũruta ndaimono makaremwo, na kũngĩ nĩ mathiaga makahota na magacoka megũthĩte gĩthũri mũno. Roho ũcio wa mwĩtĩo nĩ ũgũthenga thĩinĩ witũ, tondũ arutwo onao no mahũndũkaga makenete, arutwo onao nĩ macokaga makenete, makera Jesu, ithuĩ rĩ kũrĩa ndaimono iratwathĩkĩra gũtwathĩkĩra, na nĩyo rebu ĩrĩa tũrĩ. Ndakwĩra niĩ hoyanagĩra maitho ma andũ makahingũka, niĩ hoyanagĩra kansa ĩgathira. Ngai nĩ ekwamba acuce mwĩtĩo ũcio thĩinĩ witũ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane, ũtorania wa Ngai wonekane. Nake Jesu akĩmacokeria andũ acio 70 atĩ ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. No tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ithĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ, nĩgetha roho wa mwĩtĩo ũcucwo thire, nĩgetha roho wa mwĩona ũcucwo thire, nĩgetha tumĩranie ngoro wega na Ngai, nĩgetha iheo cia Ngai ikĩrekererio, nĩgetha iheo cia Ngai ikĩrekererio ariũ na arĩa ithe witũ itukinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue ũhoro wa kũhunjanĩria na ũhoro wa kuohorana. Ngai witũ nĩ aũrekereirie, Ngai witũ nĩ aũneanĩte, igũrũ nĩ rĩconfirmĩte, na igũrũ nĩ kũnina rĩkũnina waganu wothe ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ. Igũrũ nĩ gũthengia rĩgũthengia ũhinga wothe ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ. Igũrũ nĩ kweheria rĩkweheria anabii othe a mathara arĩa maturĩinaga andũ mĩrimũ, nĩgetha monio na mone hinya wa Ngai ũrĩa we, na mataũkwo nĩ ũhoti wa Ngai ũrĩa we, mamenyithio ũhoro wa mwaka wa Ngai wega, na mamenyithio ũhoro wa ũtugi wa Ngai wega, makĩonagĩra na maitho. Na nĩ mariuga ithuĩ nĩ ithuĩ twaturĩinaga andũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tweraga andũ magonye magũrũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tweraga andũ metue nĩ atumumu. Roho ũcio nĩ ũkũninwo na nĩ ũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya ũcio wa Ngai nĩ ũkuonekana ũrĩa guo, hinya wa Ngai ũrĩa guo nĩ ũkuonekana. Cionje nĩ ikũhona iria cio, itumumu nĩ ikuona iria cio, mĩrimũ nĩ igũthira thĩinĩ wa andũ. Ũrĩa Ngai witũ abangĩte kanitha wake nĩ abangĩte, na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kanitha wake nĩ aharĩrĩirie, na gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ona ũmwe ũkũhota gũkĩrĩra kanitha wa Ngai, ũkũhota kuorota andũ a Ngai, ũkũhota kũnina andũ a Ngai. Ona andũ a Ngai mageria kũragwo, mũtigetigĩre arĩithi, matiũragĩka ihinda rĩrĩ, matiũragwo ihinda rĩrĩ. Mũkuoroti nĩwe weorotathire, mũkuonanĩrĩria nĩwe ũreyonanĩrĩria. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ndũmĩrĩri ici nĩ cia Ngai, kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai, ũhoti ũyũ nĩ wa Ngai, ũtorani ũyũ nĩ wa Ngai, na ũnene ũyũ nĩ wa Ngai witũ. Ithuĩ ũndũ ũrĩa tũrabatara gwĩka nĩ gũthikĩrĩria tũigue mũgambo wa Ngai, nĩ twarũthĩrĩria tũkona hinya wa Ngai, nĩmĩ citũ tũciendithie o kwaria hinya na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũguo andũ othe nĩ megũcokanĩrĩrio, andũ othe nĩ mekũrutwo ituri ciothe cia thĩ, nĩ tondũ nĩ megũka harĩa hinya wa Ngai ũrĩ.
thino yothe ndiri moko-ini ma thamaki uria mwaneciria, thino yothe iguoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na thino ikugayanwo ni Ũtatu Mũtheru na aria moimiranetie ngoro na Ngai, tondu ni mandiko thiini wa Mathayo 5 ati gukenari ni aria horeri ni gukorwo ni magetagwo gukenari. Bwana asifiwe sana. Ni gukorwo ni makagaya thi. Ngai amurathime ari na reithe witu. Haririria ngoro yaku wega, haririria maitho maku wega, haririria rurimi rwaku wega, mwiri uyu uthagathage wega, ni tondu nikuo Jehova guikara, tondu ni hekalu yaku. Ndirakwirira ni turathomire thiini wa kuguririo na turataukwo na ndona comment nyingi muno ati iguru Johana ndari hekalu nyingi aronirio o hekalu igiri tu, ya Gaturume na ya Ngai Ithe, na ithui ni tutuitwo hekalu ya Ngai, ugu ithui ni ithui hekalu ya gatatu, ithui ni ithui hekalu iria irahariririo guthie kunyitana na hekalu ya matu-ini. Ngai uyu aroguteithia na Ngai uyu arokuririkana na Ngai uyu arokuhotanira, na ni wega utaukwo no menye ati Ngai ari hamwe nawe, Ngai witu ari hamwe na ithui. Ni thengio ni tondu wa Ngai gutugitira, gututigithukania na ikuo cia mithemba yothe, ona iria cionekete cioneki-ini, ona iria ihaririirio nduma-ini. Ngai ni thengio ni tondu wa ugitiri waku, utugitirite nginya ikuo-ini cia ngoma, utugitirite nginya ikuo-ini cia kuohio barabara-ini, utugitirite nginya ikuo-ini cia gwetererwo njira-ini, cia gutaimwo kaga gutaimika, cia andu kunyitana moko makong'auranio kaga kung'auka, hinya wa Ngai ukonekana na utorania wa Ngai ukonekana, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ona thimu ici no ire huthika kung'aurania, thimu ici no ire haru, no ire cimba cimbo, irutwo maundu ma kung'aurania micii, irutwo maundu ma kuharagania, irutwo maundu ma guthukia wira wa Ngai. No ndugakue ngoro, eterera Ngai uria we, eterera Ngai uria we, arutia wira wa ucio neki maundu macio othe no mariuka moko-ini maku na makwire Ngai uria tungataga ni Ngai, na Ngai uria waragia uhoro wake ni Ngai, Ngai uria hunjagia niwe tugutungata, tondu ihinda ni ikinyu. Ario na Ithe witu. Bwana asifiwe sana. Mandiko makoiga thiini wa kamuraini ga 9, nao magoka makiriraga na nie ndimatongorie, o magithaithaga ndume magere njũĩ-inĩ cia maĩ, ona magere njĩra ĩrĩa nũngarũ ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩ mahinga, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Efiraimu niwe irigithathi rĩakwa. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũthiĩ maru-inĩ ma Ngai tũkĩrĩraga, nĩtũgũtongorio gũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkĩmũthaithaga, na nĩtũkũgerera njũĩ-inĩ cia maĩ, tũgere njĩra-inĩ iria nũngarũ wega itarĩ kĩndũ kĩngĩtũhĩnga, nĩ gũkorwo nĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ũndongorie kiugo-inĩ gĩkĩ, tondu ni ngwenda kugerera njĩra-inĩ ciaku iria nũngarũ itarĩ kĩndũ kĩngĩhĩnga. Ni ngwenda kugerera njũĩ-inĩ cia maĩ, na njũĩ ici ikorwo itingĩnindania, tondu ni Jehova ũndongoretie, na ni Jehova wĩ thĩinĩ wa ciugo-inĩ ici, ni Jehova wĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ, na ni Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa rũĩ-inĩ rũrũ, ni Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũyũ ũkũgerera thĩinĩ waguo na ndũgũcine, ni Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa rũĩ-inĩ rũrũ ũkũgerera thĩinĩ waruo na ndũkũrindanie, ni Jehova ũgũtwarana hamwe nawe akũgeretie njĩra-inĩ ĩno nũngarũ, na Jehova ũyũ akũgeria njĩra-inĩ ĩno nũngarũ uthikiririe na uigue, ndereka wone thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai ndereka unyitwo nĩ mĩtandio kota yakwa ngoma, Ngai ndereka utorio nĩ mĩrimũ, Ngai ndereka utorio nĩ mathĩna, tondu njĩra ĩrĩa akũgereirie nĩ njĩra nũngarũ, njĩra ĩno akũhete ũhoro wayo nĩwe gũkũgereria. Ũguo bata nĩ kumĩrania ngoro na Ngai na wĩtĩkĩre gũtuĩka matigari ma wĩra wa Ngai, wĩtĩkĩre gũtuĩka matigari ma wĩra wa Jehova. Wĩra ũrĩa ũtegũthira nĩ wĩra wa Ngai. Mabiacara maya mothe maitũ nĩ marĩthira, makambuni maya maitũ mothe nĩ marĩthira, manyũmba maya maitũ tũkomborithagia no marĩthira, no kiugo kĩa Ngai ũyũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, na gũtirĩ hĩndĩ
Ngai witũ ekũreka tũtorio nĩ thĩ nĩ gũtũtoranĩria egũtũtoranĩria thĩinĩ wa thĩ. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 10 ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 31, Jeremia chapter number 31 verse 10. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ kũndũ kũraya mũno, muge atĩrĩ, ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli-rĩ nĩwe ũkamacokereria na mamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi arĩithagia mbũri cia rũũru rwake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarĩu ũrĩa ũngĩhurunja kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ ekũreka gĩcokanĩrĩrio o wĩroreire. Ũrĩa ũngĩhurunja wĩra ũyũ wa Ngai, Ngai nĩ ekũreka wĩra ũyũ ũcokanĩrĩrio o wĩroreire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩratwĩra tumbũranĩre na tũheane ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Na Ngai witũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agũrũrũke. We wahurunjithirie kiugo kĩa Ngai, we waninithirie kiugo kĩa Ngai, we waninithirie mũciĩ. Bwana asifiwe sana. We waninithirie mĩciĩ, we waninithirie maũndũ, we waninithirie kanitha wa Ngai, we waninithirie andũ a Ngai. Ngai nĩ ekũreka wĩonere ũrĩa acokanagĩrĩria andũ ake. Ngai nĩ ekũreka wĩonere ũrĩa atangĩkagĩra andũ ake. We wahurunjithirie andũ a Ngai, niwe ũkũhũthĩka gũkamacokereria, na nĩ ũkamacokereria ũconokete, nĩ ũkamacokereria wĩnyararĩte. We wahurunjithirie mĩciĩ ya ndungata cia Ngai na njĩra ya kuga nĩ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma IT, na njĩra ya kuga nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ mũno motuĩria no thuthuria no menyo. We wahurunjithirie, nĩ ũkũhurunjwo nĩ Ngai. Waga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩ ũkũhurunjĩrwo rũciaro rwaku, nĩ ũkũhurunjĩrwo ciana ciaku, nĩ ũkũhurunjĩrwo mĩciĩ yaku. No weigua na wĩmenya, o we wahũthĩkire gwĩka ũru, no we ũkũhũthĩka kwanĩrĩra kuga andũ aya nĩ andũ a Ngai. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. We wahurunjithirie, nĩ kũrĩ andũ mahurunjithirie mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ mahurunjithirie biacara cia andũ, nĩ kũrĩ andũ mahurunjithirie mawĩra ma andũ a Ngai. Wahurunjithirie nĩkĩ ũgĩtũma mũndũ ũcio abutwo wĩra? Wahurunjithirie nĩkĩ ũgĩtũma mũciĩ ũcio haragane? Tondũ ndũrĩ meciria mega, ndũkoragwo wĩ meciria mega. No kĩrũgamo wonekaga ta wĩ mũndũ kũrĩ, no wĩ mũndũ hatarĩ. Tondũ wĩra waku nĩ kũhurunja ũhurunjithagia andũ arĩa Ngai acokanĩrĩirie. Wĩra waku nĩ kũhurunja ũhurunjaga andũ arĩa Ngai anyitithanĩtie. Kũu wandĩkĩtwo wĩra kũrĩa anake ũrahurunja, kũrĩa airĩtu ũrahurunja, no mahurunja nĩkĩ? Kũrĩa andũ ũrahurunja ũkenda mabutwo wĩra, no getha mathĩnĩke ũkene. O acio wahurunja, wĩmenyerere mũno rũciũ matigakwandĩke kana makwandĩkĩre mwarĩguo kana mũrũguo. Wĩrirage, rĩu ndahurunjithirie mũndũ ũyũ nĩkĩ? Ndaregire kũnyitĩrĩra mũndũ ũyũ wĩra-inĩ ũyũ nĩkĩ? Rĩrĩa okire moko-inĩ makwa niĩ nĩ kũmũhurunja ndamũhurunjire. Nĩ kũrĩ andũ gũkũ mohĩgĩrĩire mũno mawĩra-inĩ, no ngĩandĩkĩrwo mũndũ oke mũrute wĩra nake ũmũturaini, ndwĩtĩkagĩra kũmũturaini, ndwĩtĩkagĩra kũmũthomithia amenye ũrĩa ũĩ, tondũ wĩ roho wa kũhurunja, wĩ roho wa kũhurunja. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga mĩciĩ ĩmwe ĩna thayũ kana ĩna gĩkeno tondũ me roho wa kũhurunja. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga ũũgĩ wa kũhurunja na ũmenyo wa kũhurunja, na nĩo mahũthĩkaga maũndũ-inĩ maingĩ, maũndũ-inĩ moru. We ũhurunjaga, onawe nĩ ũkũhurunjwo ihinda rĩtarĩ kũraihu. We ũtharũrũkanagia, onawe nĩ ũgũtharũrũkanio. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga hunjanĩriai, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ĩranai, cokanĩrĩrai. Inyuĩ andũ a nyũmba ya Ngai, nyũmba ya Isiraeli, cokanĩrĩrai. Tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai arĩrĩrie Mũisiraeli wake, Ngai arĩrĩrie ũhonokio wa mũriũ ũrĩa ũronekanire na thogora wa gũita thakame, ũrĩa ũronekanire na njĩra ya gwĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, ũrĩa ũronekanire na njĩra ya mũriũ gũtuĩrwo mata, na njĩra ya kũnyũrũrio nĩ ndamathia, na njĩra ya kũnyũrũrio nĩ athĩnjĩri Ngai na thamaki othe thĩ. Na thutha ũcio gũkĩgĩa nduma nene,
na makiuga ti theru uyu ima mũrũ wa Ngai thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩyo, thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩrĩa tũrĩ Ngai witũ nowe kũgocwo, thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa ruo Ngai wakwa nowe kũgocwo, Ngai wakwa nowe kũgocwo, Ngai wakwa nowe gũtĩo, Ngai wakwa nowe gũkumio. Bwana asifiwe sana. We wahurunjithirie andũ a Isiraeli rĩ, niwe ũkamacokereria na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi arĩithagia ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. O ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake, riĩra ngoro ici cia andũ a Ngai, riĩra mũtumia ũyũ, riĩra mũthuri ũyũ, riĩra mwanake ũyũ ona mũirĩtu, tiga kwenda kũharagania, tiga kwenda kũhurunja, tiga kwenda kũnyagania andũ maikare kando kando. We nĩwe ũhũthĩkaga, na andũ arĩa mahũthĩkaga maũndũ-inĩ maya ma kũhurunja ndakwĩra matikoragwo marĩ agima hakiri-inĩ, tondũ nĩ kũhũthĩka mahũthĩkaga nĩ Saitani. Korwo no wĩmenye ũgimare thĩinĩ wa roho wa Ngai, ndũngĩhurunja kanitha wa Ngai, ndũngĩhurunja andũ a Ngai, ndũngĩhurunja andũ macokanĩrĩirio nĩ roho mũtheru wa Ngai, ndũngĩhurunja andũ manyitithanĩtio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩcirio mwega. Ona wone mũnene kĩrũgamo, ona wone mũceke kana mũhĩnju, ona wone mũkuhĩ kana mũraihu, ndarĩ na wĩcirio mwega. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja andũ acio mũrutaga wĩra nao, tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja andũ acio mũikaranagia nao itũũra-inĩ, tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja kĩrĩa Ngai witũ acokanĩrĩirie, tondũ nĩ ũkũrĩha na ndwĩthiĩ kũraihu ũtonete hinya na ũtugi wa Ngai. Na waga gwathĩkĩra Ngai, waga gwathĩkĩra Ngai, nĩwe ũgũthengio. Mwathani arogocwo. Na wathĩkĩra Ngai, Ngai nĩ ekũreka wone kĩrĩa wendaga kũnina, kĩrĩa wendaga kũharagania, kĩrĩa wendaga gũthũkia gĩkĩambara na gĩgĩtũgĩrio nĩ Ngai. No ũbutithie mũndũ wĩra, no ũninithie mũndũ, mũndũ ũcio Ngai amume thutha, amume thutha, amume thutha, mwena ũrĩa ũngĩ ũkamũkora aikarĩire gĩtĩ onake gĩa gũthiũrũrũka. Meciria maku nĩ matige gũikara me meciria mathũku, meciria maku nĩ matige gũikara me meciria matoimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ikara wĩ mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, ikara wĩ mũndũ wendete andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera raini ĩno. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ kũndũ kũraya mũno. Muge atĩrĩ, ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli nĩwe ũkamacokereria na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11, nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa manatũkĩria hinya. Ngai witũ nĩ atũrutĩte na agatũhonokia, agatũruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ngai witũ nĩ atũrutĩte na agatũkũra, agatũruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ mbeca. Ngai ũyũ arokũririkana, no menye Ngai nĩ akũnyitĩte na guoko gwake, agakũruta moko-inĩ ma thũ ciaku, agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa matakwendete. Ngai agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩ agũkũrĩte we, tondũ we nĩwe Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩ. Ngai nĩ agũkũrĩte we Mũjakubu ũyũ, agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie ũhoti, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie ũũgĩ, tondũ we ndũratongorio nĩ ũũgĩ wa thĩ, ũratongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Andũ aya magũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ agũtigithũkanĩtie nao. Uga ameni nene, tondũ Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa arĩa mamũkĩrĩtie hinya. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkĩria ũũgĩ wa thĩ, nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkĩria ũũgĩ na ũmenyo, ona thimũ-inĩ ici, ona kompyuta-inĩ ici, na nĩkĩo ũrona ihunjio citũ ikĩũra na ikĩiywo na ikahijackwo, ona thimũ ikĩiya na ikahijackwo, tondũ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũmenyo. No Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio. Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio marĩ ũmenyo. Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio marĩ ũhoti.
nĩ kũrĩ andũ maritiribaga thimũ ici makaruta maũndũ mwarĩtie mĩaka 10 mĩthiru nigetha mahũrithanie mĩciĩ, nigetha mathũkie kambuni, nigetha meke maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ngai nĩ agũkũrĩte moko-inĩ ma andũ aya aganu. Nĩ kũrĩ andũ matũraga na rũgano rwaku rũru, Ngai nĩ agũkũrĩte moko-inĩ ma andũ aya. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga gĩthĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 11 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia akamuruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie ũũgĩ Ngai nĩ angũrĩte moko-inĩ make. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie hinya Ngai nĩ angũrĩte moko-inĩ make. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie ũhoti nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũngũra na kũndigithũkania nake. Ngai nĩ thengio. Ũguo ndũkae kũmaka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ agũcugurikĩire na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai ũyũ nĩ akuonekanĩire na njĩra cia mĩthemba yothe, na nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ arĩa othe magũkĩrĩtie hinya. Nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa othe magũkĩrĩtie ũhoti. Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ mao. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohigĩrĩire maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno kũngĩra. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohigĩrĩire ona maũndũ-inĩ ma IT kũngĩra. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnduta na kũhotanĩra moko-inĩ ma andũ arĩa othe mohigĩrĩire ũmenyo-inĩ wa ũhinga na wa kũnũha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkanduta moko-inĩ mao. Nĩ thengio nĩ kũruta kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhoti kũmakĩra. Ngai nĩ akũrutĩte hau na Ngai nĩ akũhotanĩire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie wara, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũmenyo, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũhoti, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie nginya mbeca na thahabu na fedha, no Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ mao na Ngai ũyũ agakũhonokia na Ngai ũyũ agakũmenyerera mũno na Ngai ũyũ agakũririkana. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩa hinya na ũtugi wa Ngai, ndagĩa ũtorania wa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa moraganaga. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya mũingĩ. Ngai akahonokia nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya, moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩwe wahonokirie Isiraeli, nĩwe wahonokirie Jakubu, nĩwe wahonokirie mũndũ waku ũrĩa wendete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, hinya wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno, no ũhoti wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno. Arĩa makũgĩtĩire hinya kũu kwanyu wĩra-inĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Arĩa makũgĩtĩire hinya biacara-inĩ ĩyo urutaga, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ marabanga gũkũbuta wĩra nĩgetha ũthire wage kĩene na ũcoke kĩrathi gĩa thĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie kũrĩ ũru ũcio wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mathugundagĩra ũtũũro waku ũru, Ngai nĩ akũhonoketie nĩ tondũ wao. Ngai nĩ akũhonoketie na agakũruta moko-inĩ ma andũ acio ageri ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ariũ na aarĩ ithe witũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai na ndamũtiga guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ndamũtiga guoko-inĩ kwa ũyũ ũhonokanagia no ũyũ mũhonoketie akamũruta guoko-inĩ kwa andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya. Ndaria ũtugi wa Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa othe megwathĩka marute gĩcunjĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno, marute sadaka thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno, marute sadaka thĩinĩ wa paybill number na account number cia kanitha. Ngai ũromateithia no maririkane. Aya Ngai ũtunyũkithĩtie, ũmatunyũkithĩtie moko-inĩ ma thũ ciao, ũmatunyũkithĩtie moko-inĩ ma ageri ngero, ũtũtunyũkithĩtie moko-inĩ ma oragani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha,
ututunyukithitie moko-ini ma andu aria matuthugundagira uru ritwa riaku rirogocwo wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witũ wi Ngai ũhoti witũ maũndũ-inĩ mothe tutigithũkanie na aria ageri ngero tutigithũkanie na aria thuthuria tutigithũkanie na aria mahotomagia wĩra waku ona aria mahotomagia mĩciĩ tutigithũkanie na aria Ngai kĩgongona kĩama mathugundagira mĩciĩ uru mathugundagira Jehova uru mendagira andũ aku uru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7 mundu o mundu nieke ota uria aciriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egũkiwĩra ruo kana ari kuringĩrĩrio aringĩrĩirio arute nĩgũkorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete nĩguo kuheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kunyitirĩra wĩra wake no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima.